rito rinde bitu rirongocwo ndibe mandiko maya muthenya wa umuthi ngwendaga gukorwo ngiumiriria mundu uyu wirugura mugabo wakwa mundu uyu urari na biashara yake na biashara yaku wana mihoera muno makiria ona to ngonu uraiguite hindi ino kwina maandamano no kira Ngai teithia matikahutie nduka yakwa teithia matikahutie mwana wakwa no mwana waku ni ararikirie gukua nduka yaku ni irarikirie guvorwo kiu urendete muno makiria ni kirarikirie gutiga moko-ini maku mwana witu arahoka withambe ria no nyue tondu maundu macio ni marikite kuhanika na gutiri undu ona umwe tungicenjia maundu macio ni marikite kuhanika mwana waku ni akuite mundu ucio roi ni hihi ni arikite kuhuruka otoguo Daudi araugire ati ni riu ndirahoete muno makiria undu ucio ndukahanike no tondu wahanika ndi undu ungi ngigika orotiga kuria na kunyua nawe rucini rwa muthenya wa umuthi arahoka ndoro-ini iyo uri arahoka hau uri ha kwimena arahoka hau uri ha merirwa arahoka hau uri ha gwiciria hari undu ungirekite mwega gukira ucio ati nari korwo ni ndiracinirie cumane na gukira icio nari korwo ni ndoete mwana wakwa ngamuhithia kundu nigetha ndagathi maandamano ndagaku mwana witu arahoka urie no nyue ni tondu maundu macio ni marikite kuhanika na kirio ngika no kwihe thayu na kwihe meciria maku thayu na kwira Ngai aingirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twananyitie maundu muno makiria ni twanahoya maundu matigathire ni twanahoya maundu matigatume moko-ini maitu ni twanera Ngai maundu macio mature muoyo na rimwe maundu macio magakua ti kuga Ngai ni atuthuire ti kuga Ngai ni atumenete ni kuga oguo niguo Ngai ona ari wega muthamaki uyu gwetwo Daudi ni arahoete muthamaki uyu gwetwo Daudi ni arehingite muthamaki uretwo Daudi arahingite nginya gwithamba ona ndarethambaga araturaga akomete tuku and you can imagine tondu kirikano ni gikugaga arakomaga a flat the no ku imagine mundu agikoma flat the utuku mugima agerie gukirio ni ndungata ciake karega o agithaitha Ngai o akimwira kana gaka gako gatigakue nima agaciarirwo wihia-ini nima ni ndoragithitie Uria nima ni ndoire mutumia wake no ni nguguthaitha kana gako gatigakue no ni karacokire karakue Daudi gutiri handu aratetia Ngai Daudi gutiri handu arera Ngai why me aokira aria na nyua na iga undu ucio wahanika Ngai akimenyaga na ndungata ciake hindira ciona uguo ciamaka muno makiria ciamurie Daudi ogukira kuma haria komete agikira hakuma haria akomete agithamba akihaka maguta oguo na hindi no aroyekana kana ke muoyo kana gati muoyo ari no gukoma komete ndari arokira no ri igwo ni gakua ndiko marauga agicenjia nguo ciake agicoka agithie nyumba ya Mwathani akihoya thutha wa uguo agicoka gwake mucii agitirio na akiria uguo ni kuga atiri maundu maria mahitukite ri reke tureke mahituke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutingi macoki gutire hinya witu ngicokia undu no riku macio mahitukite reke mahituke ona witu ukira urie no nyue no cokire Ngai ngatho no mwira riu ni ngwenda gukuona makiria mwana wako ndangicoka muoyo no we Ngai no twarane na ni biashara yakwa kwa ihinda riri ndiriho no we Ngai no unjokirie kindu na kingi o turia wekire hindi ya mundu ugutwa Ayubu mwana witu tiga kwimena tiga gwiciria Ngai ni aguthuire tiga gwiciria na niki kiratumire nduka yaku na ti cia andu aria angi arahoka urie no nyue na wihoke Ngai yagwika maundu ma magegania thoma thiini wa Samueli wa keri 12 kumagia muhari wa mbere nginyagia 18 icihandite wega thaa 11 mathaa mathaka muno shesheni hakuhe nawe.